makuire magũthwo nĩ rori ĩrĩa ĩteire mburĩki na kũgwa mũthiũrũrũko-inĩ wa Ndenderũ barabara-inĩ ĩrĩa yumĩte Limuru gũthiĩ Rwaka, nao andũ angĩ atatũ makĩgurara makĩria, gũkũ ngari ithano iria ikũrũgamĩte hau igĩthũkangio na imwe gũkomerwo nĩ rori ĩno. Ĩyo ngari ĩgũtete mburĩki yũkire na ihenya biũ nginya yoka ĩhĩtũkĩte na irio iria cikũrũgamĩte, andũ arĩa makũrũgamĩte haha ũguo, na nginya ngari iria ciothe cikũrũgamĩte haha ũguo thutha wakwa. Nĩ mareciria ciana ciao mũgate wao wa mũthenya, tũtetere please. Agĩkĩra mũkonde mũtino ũyũ, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Michael Muchiri nĩ arutĩte watho wa onjoria arĩa mendagĩria hakuhĩ na barabara ĩno gũthamio nĩguo gwĩthema mũtino ta ũyũ gwĩcokera. The reaching at this roundabout here, it's basically crossed over and damaged a few vehicles here. There was a lady who was at this roundabout who's been killed instantly. There's another man who's also been confirmed dead. We expect that the cause of this accident was a brake failure. Tũrastiki no ũndũ ithuĩ tũrenda overpass nderũ ĩrĩa rori ici igũcigere thĩ acio ũndũ tũrenda tũrĩ andũ mũno kũmeheria na kũ make sure mũndũ ũkwenderia rĩu hakuhĩ na roundabout ĩno ya Ndenderũ rĩu egũkorwo ndegũkorwo akĩoywo no hũthũ egũkorwo agĩcirithio nĩ tondũ we mwenyewe nĩ egũkorwo akĩhatarica maica make. MCA wa wodi ya Ndenderũ David Mwaura akĩũria thirikari nene kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrĩkia barabara ĩno ta ũrĩa yacoretwo nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhuanĩka mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndenderũ, Kiambaa, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.